Yes. Amuraga yo speed hapana. Na no imetazo no kiyokia na hali. And without a pattern. I'm telling you nina tuweza long jump. Yes. Yo ne mitazo. Endi. Wage kanyaki. The printer. The printer. Yes. Na wage dioneka shirwa A+ Motors. Ataya kusalamia. Ana da shoka dona mudu gwitwa Jawason Le Motors. Yes. Yes. Anasema umujenge kitu anasikia unapeana pesa huku. Andika murano agithira hara. Athiri ndugi. Yes. Na akatwike riri. Wa kuguneka ta Tari ni tari yangi. Of course yeah. Nano arakendia kindu gitagwo marori na matinga. Haria roleta na Delview. Haria ingiriro ria Kandara. Ya Kandara. Asante sana. Na we ni kiororaga hindi uratuika ati ni guthie thabari tuge ati ngini murakenda kumagara na nyina wa ngari na haria murathie mutireka atia mutirahunduka. Yes na ni kuri andu by the mathiaga ugo blind magakinya riu tuge taru muguthia kundu tako ne ha muthia na muticoke mostly na Naikuru. Yes. Wathi wakiwa atire fatari kiata ucoko tuko otinde okihunduka no we mundu uremenya ri na mundu tuwe mundu weiguite ri no ume ahure thavari uthie Naikuru wakinya Naikuru ucoke uingire ngugu-ine gutaipu ati best hotels in Naikuru asa ate Google Naikuru wagethie maruraya Roi kwe maundu mundu ebangaga tene tondu na mukakinyete Naikuru nĩ ũrathiĩ kwandĩka tiga ũguo mũrorũra nake mũgĩethaga mũkawa kũrĩa mũngĩkoma mũgĩethaga harĩa mũngĩkatĩa mũngĩigĩrĩra mũtangĩkorwo atĩ nĩ muma na thabarĩ ya gũcoka na koguo nduma na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa na kaingĩ ndakwĩra mũndũ wĩiguĩte andũ aingĩ makoo matuĩkanĩtie kũndũ kũu guothe koguo nĩ akoragwo amenyete ingĩthiĩ Mĩrũ nĩnjũĩ he mũkawa wĩtagwo na ingĩthiĩ Embu najua nitalala wapi ingĩthiĩ Gĩthumo nĩnjũĩ ona ranji ndathiĩ Mombatha. Yes. Akoragwo amenyete unajua mambo. Nditiguo. No ritu tuike ati ni thaa igiri cio tuko kana thaa inya cio tuko. Mwina mutumia haha. Niguo turorora na nyina wa mburu. Tukiroraga iguru. Na ina ka hoteli ina ka simba. Eno hana mukawa uyu. Ugacoka waingira ugakora ati wandikitwo ACK Guest House. Yes. Aberuta marriage certificate. Roga ditha. Nigetha wadmit wako. Ndingi kopa kuu ndie. Ora twira jirambo. Ndingi kanitha mbeca cia toro. Ebethe mbeca na wirongo. Ti waganu. Atreka wina mutumia akagire waganu ka. Andu ingera makoma kama tathondekeire andu mundu na mutumia kama. Ongekaigwa mundu ena tunyumba igwa gatiri na tunyumba twa toro ndakora gwakeire mundu na muka. Ona kanitha ti ngegu. No kone ke gude kya kagarunji ne kyaga tondu apartments kana ne koheaga matikira hagere koheana magikeheanaga ta imagine utwikite ati hari urathie gukoma ari yes nona wega handikitwo PCA yes handikitwo wega muno yes PCA guest house ni nyandike ni agari no gacoka ririkana atiri no igite na ngoro yaku ndugakoma kundu ta kuriku ta kou ikwa andu matangienda baithe kuringana na witikio wao moigaga atiriri kanitha ndiri na business cia gwaka nyumba cia toro tondu riu gutwikaga ati na hakinyire handu riu matietagia muthuri ngere nyambo icio cia kirenda they stopped who is traveling with birth certificate and marriage certificate who is traveling with them aigora igweta ni moko ni metagia riu ndiona ingi miora ndire ndehugurira atiriri no igwa ta matharirie aca ndire ero keja atiriri magandu ni matharirie natiko heana mayanaga ni kwendia side business amacoka ona guthikiriria mirango-ini kiria kirathi na mbere kuu ni mekuhitukira kiri kanitha it is to know things mwanko agoka kalima-ini karoko gacabi guthikiriria akaira bwathani tuohere kuringana na uguo ndona ri hatire muthuri na mutumia ni kuveki mavekire uthire wetana nyina mbungua kuu nyina mbungua hihi hena kindu kingionania ndu kibandi ni wakiragire gucenjia athe nduthie na goko uguo riu ucoke wikore ku nginya gitaratari kio Kenya kiandikitwo ACK Guest House ni gitinie na guku thutha na gikandikwo
ukoragwo atiriri ni wendaga ugakorwo wina handu uwi especially ni undu wa gitio kia your wife. Yes. No anyita mikore eno enge no muthie mukorure kuu mwethe to ni ukoragwo na kaingi kuria muranjwa kwina kundu kuu ni kwandike wega accommodation available ona mwenda ata kuu nigetha rwibori uka compliment maundu maria mangi mothe mweru mungika to no andu aingi nyona mabata na indo manyitete no kwigata kidogo kona ate rumu njira guthie kioro no njira rumu uwe guthie tola kioro gathio twikanetie no even the crowd, the drinking crowd just think that is the washroom. No ndungithie ati utwike ati we mwena nyina wa Wangari ati wa mutwara ri kundu ta kuu muguthiaga Meru na ni uramenya ati nduracoka no nginya mwethere handu cool. Yes. For the reason that she's your wife. Yes. Ona kenda kone ninge wika umuno ati gutire ati mwena ke oria ngithire ari wiki ambiririe kuria mundu egukwa ngikoma kuri ati hiko akinya Meru urahurira rataku akuria Meru kumoragia ni ahega ni mundu angikoma guku ni henda ukehariria tene tondu ni uramenyete ni ugwika atia ni urathi kurara kana ugaikorwo hiyo no kondu kiuma wi wiko komuma na andu angiri ni andu you trust ati ni moe handu hega kana kundu uramenya atiriri kundu kou I know this place, I know that place, I know that place. Yes. No ti mutumia akwiraga dona yandikitwo ACK ni kundike kwa manini wakamboria ndio wake tugwikoma kukugirira no kuno kudona nie no ora tuthiurukite guku kaba tuinuke tuinuke na nona ni thaa ithano cio tukuna nie ndi muri utange kioto twalithia ngari ori nie ndi wagathore kindike kwa ACK ni ona kiretho ni muno ati akomrathie na ikuru ati wakinya Naivasha ni roria gwa gukoma na ni ukumenya ngia mukiuma guku no murirara oko ni murirara ri mundu nekaga kindu gitagwo mathabu make tene na hiyo korangiriria even before etono na thabari ndi na ikunyita muthenya ucio ni urakibangite tari kimenya ndirathie kundu ta Githumo. I know there are people that I can ask. Githumo ri ngoma mundu aikomako ni hahega handu hatari inegene handu hatari na ho ugagitaririo ni arameka gatia makorogo kana Moi. Yes, the Moi andu ta Amos wa Banta. They were very well traveled na Kinyanjui na andu maturaverite mavururi maya they will tell you yes no tu twike turathi kururio mutumia otuku ati mukiuranagia mugathi mukuria habari yako mukona rooms kana mugeithagia soja we soja ni aje poa muko sawa watu wanararanga huku ama kuko namna gani hapo kwa reception uulize kuna reception mtu anapitia pande gani ndio hiyo hapo ndio ule msichana amekaa hapo wako retoro akometio hiyo muramukeria ukamulia kama kukona room utagi ukagando kou yes ukagando for one reason or the other yes no nginya ugakoragwo wi because it is your wife Onio nawe ni muvaluate ni muhete value yes no amutwara handu tikohithukira tiko mwiragia ati kana akoragia ritu gucoka tweke ati okamwira guku no gwe tukuya nyumba reke tukome guku to no ukoma tule atiri undu ungi reke tunyua guku na nyama tukurio haha tukome uzine turoke guthie mugatwekaniria kioro mugithie tara ego na mundu awana mwana wa mukua very cheap amugwa very cheap yes ni ndaga ukamuhariria ukehariria wega na gutiramakania ni nyumba ya mbeca cigana tondu nyumba ikiri kuo by the way ndiko ici irakwo igakwo nginya kundu miciini nginya ukamaka ugakora kundu kuu kundu very clean yes ni mundu anyitire kamucie gake itura fulani agigatua guest house kega muno classic and classy handu hega twe kuo yes ti uko twikete riu ningi mwakinya ati ni urambiriria kuhurira andu kauga ona he muka kuingirite witagwo na ai kou ndona ta utari andu uhuragira wa my sister tu tugukumuria thaa mugwanja we ngunda witoro okoda ndina guku na ikurue kuragia atiriri guku ni mundu angeigirira wega na mama na ndiraiga mama mundu angeigirira wega
na nä wamenyete wiki ta igä rä nä må gathiä å thoni na må kä rä kanä na må tigacoka tondå nä maramenya mothoni thikå ici thairä marä kaga må kä rä kanä tå tigahå ra barabara tå coke nä gå kå nyarara må no otoya å toä kå ndå okoä må ndå wa må themba å rä kå wa må raria handå ararakä igua ndiå ngita ngita tå raå rä rwo matå-inä teraå rä rwo matå-inä safi basi